amarita makwa njitagwo Njunde wa Njiku kwa Mureu kuma Kirinyaga County Kagio mwena wa Ndia niye ni gwokire free medical services kuria gathuthini ACK na ngithie guthondeko ndathondekago thina wa kiongo nanda na mugongo nonda ikaya muiso ndarekia guthondeko na ndabe onda wa ngiro ngiuriyo kaindrathwa niki ngiuga ni maruma kwa ndiraigwa ruo ngiro ni ngiuriyo kana ndana buro mbisa ngiuga ina ndana thondeko thibitari nyingi ngiuriyo kana ni ndaigire ngimera ndatwikire ndingithondeko nditena kandi ya ni NHIF itingithondeka makinjira ni meguthondekithia so ni rire ndatwariro sagana cottage ngiburo mbisa ndagitari uri okire etago Dr. Anthony anjirire kuguru gwakwa tigukinyu ondo kongeruto ikombe njagirirwo gwikiro ndawa kwogu ni rire ndakuiro ni zipe kero wana bakathaka ucio ni warathukia andu makamata cionje rire ndakuiro ni zipe ngitwaro afya mbora mwea afya mbora annex ndathire ngiorio ni ngiuga thina wa kuguru gwakwa ni gutura maguru ngiro ni ngukithondeko no ni ngikoma kou ndakoma gatondo ndirekiro ndawa theso na sindano iru riu njikiro ndawa na nikio ndetikirire gukoma no ngiukira kiroko thutha wa gutwaro thieta na nindagicainithirio na tondo nie ndikio miandiko ya ndagitari ndire muthomu ri nie ndatuite ndirathondeko iru gwikiro ndawa no ngiukira kiroko ndakorire ndi mukure makombe makwa ma maguru ma kuguru kuma kwa right na kuguru ni kuo guku na ni murakiona nie ngithie ndatwaraga na maguru na riu ndakonoriro su maruma ya tukombe tugiteo ngikiro masuma na ndekiro masuma kuma muthenya ucio no muthi nduraga kionje kuguru gutirungaraga na gutiunaga rita ria mbere gutwaro thieta ndetirio ngiri magana mathatu nicio ciarutirwo kandi-ini ya NHIF mweri wa kenda na rĩa mweri wa ikũmi na ũmwe kandi yakwa ya NHIF ĩkĩruto ngiri igana rĩmwe ngĩruto rĩngĩ masuma ngĩkĩro mangĩ na kuma muthenya ũcio no mũthĩ kũgũrũ gwakwa